Harĩ mĩthako ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩirwo mũno kaunti-inĩ ya Kirinyaga, karate ti ũmwe wayo. 1, 2, 3. No rĩu gĩkundi kĩmwe kĩa athaki a karate nĩ maũhĩmbĩirie na njĩra nene, makiuga nĩ ũkoretwo ũgĩkũra ciana na andũ ethĩ kumana na ũnyui mũru wa njohi na ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrebia, amu nĩ makoragwo makĩiga meciria mao mĩthako-inĩ na wĩra-inĩ. Karate nĩ ĩteithĩtie kũreta andũ bamwe sana sana ma youth, tondu nĩ ĩrateithia matikahũthĩre ma drugs, na tondu nĩ maingĩrĩte kuma ndawa-inĩ acio, rĩu tũrenda kũmareta bamwe nĩgetha mume ũkombo-inĩ ũcio. Kĩrabu gĩkĩ gĩa karate nĩ kũringana ũrĩa tuonete nĩ kĩrabu kĩrateithia ciana citũ, anake na airĩtu, nĩguo matigakorwo mena maũndũ macio ma gũthiĩ na kũnja, kũmenya ũhoro wa drugs, kũmenya gũkorwo marĩ mawaganu-inĩ, mokĩte gũkũ mathaa marĩa mokaga nĩ tuonaga nĩ maranyita wega na magakorwo na discipline. Athaki aya maugĩte atĩ kũhĩtũkĩra mũthako ũyũ, andũ aingĩ nĩ mahotaga kũmenya ũhoro wa kwĩgitĩra na njĩra ciothe, makĩria rĩrĩa mangĩhithũkĩrwo, na amwe makamenya iheo ciao. Rĩu morĩtie aciari kũrekereria ciana ciao ikorwo ikĩingĩra gĩkundi-inĩ gĩkĩ, nĩguo makorwo magĩthomithio mũthako ũyũ. Harĩ ingĩhoya aciari nĩ matũretere ciana ciao, nĩ tondu ciana igũkũ nĩ cikoragwo igĩteirwo na mĩthemba mĩingĩ, nĩ ikoragwo na discipline ya kũigana, na ciana nĩ igĩaga moral wanginya gũkorwo ikĩmenya maũndũ mangĩ o tiga gĩthomo. Rĩu nĩ makaira rũhonge rwa mathako thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga rũmakĩre nyũmba kũrĩa marĩthakagĩra, makĩũria maheagwo kanya kaiganaine na mĩthako ĩrĩa ĩngĩ, amu nĩ ĩteithagĩrĩria harĩ kũmaruta maũndũ maingĩ. No njuge nginya nĩ tũfacaga challenges imwe ta rĩngĩ kwaga uniforms and training equipment, cino citũngĩũria at least the county government igere gũtũsupport nĩgetha tũbote to make this thing to be successful. Gwĩciria no tũhoe tondũ kahoro ũrĩa mahetwo gũkũ thukuru nĩ handũ hanini, korwo thirikari kana andũ a wendi mwega no mamateithĩrĩrie nĩguo magĩe na horo nene handũ mangĩhota gũka accommodate ciana nyingĩ. Athaki nĩ maugĩte mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura ndĩkũrĩra thĩ, kũrĩa rĩu mahandĩte mĩtĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Joseph nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. No ithuĩ tũtakaratĩka nĩ ũndũ nĩ tũrenda kũrangĩra arĩa matũrigicĩirie, tũkuga initiative ĩno nĩ itũ, tũmĩoe kũhanda mĩtĩ nĩgetha tũgirĩrĩrie maũndũ ta ma global warming na maũndũ acio mangĩ. Arafu karate nĩ ĩtũmaga kũndũ kũna mĩtĩ ĩgatũma rĩera rĩgakorwo rĩ thaka, na ũgĩtrain kĩndũ gĩtagwo breathing gĩgakorwo gĩkĩgucĩrĩria mũno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Bio wa Wambui.